aja nĩ mũini mũno ndiramenya nĩkĩ kĩratũmire acenjie ainaga ta mũkũrinũ akoretwo akĩina ta mũkũrinũ na andũ magaikara makĩmwĩraga cokia kĩremba no kone rekire restart button rĩu aragera rĩu raini ĩyo nĩ itegũkiuga nĩwe no maũndũ nĩ macenjagia na gĩtũtirari ũhoro wa kwanjia weru rĩu nĩguo nĩ anjĩtie ũini mwerũ no ũkorwo nĩ ũcio ũngĩ ndũrarĩa by the way, DK, thank you very much indeed. Rĩu gũkũ nĩ kwa Njata FM Getwo Zakare wa Ndaro twĩna Bishop George Kamau Ambassadors of Christ Fellowship Church na rĩu ningĩ twĩna Bishop Warũĩ wa kũrĩa DC wa Ithaka na akiuga nginya region iyo yothe niwe overseer mwathani arogocwo gũkũ tũraria sub-region. Thank you. Sub-region. Thank you for correction. Yes. Gũkũ nĩ kwa Njata TV ũtheri wa rũrĩrĩ tũraria tabarĩra-inĩ ĩtagwo kumĩria mbere ndereti twĩretwo kwambĩrĩria rĩngĩ. Na nĩ twacoka nĩ ũndũ wa andũ arĩa me YouTube mekũragia kaĩ tũthire kũ tondũ nĩ tũgũkĩambĩte gũgĩthiĩ break kwĩragwo ona ngũkũ ya maguta nĩ ikagĩrio mũndũ aranyua maguta ũguo kuku no nginya ambe ahurũke nigetha homoke kiu nĩ gĩkũyũ rĩu na gũtikĩrĩ na ũru thank you tũrathiĩ na mbere na ũhoro ũcio wa kwambĩrĩria rĩngĩ na tabarĩra tondũ tũkwenda kũmetiri ho mũthĩ akorwo wĩna kĩũria kana comment ũkwenda gũtwĩra nĩ ũgũtwĩra tũtanarĩkia na ndũmĩrĩri itũ nguhĩ nĩ 0702 17 17 17 ndikana andũ mataramenya na gĩkũyũ nĩ kĩbũgũ mũgwanja kĩbũgũ igĩrĩ 17 17 17 mwathani arogocwo na rĩu ningĩ YouTube na ũtwĩrorere kũrĩa YouTube live no kwandĩka Njata TV Kenya ũtuone ũguo tũraria na ithuĩ tũkuone mwathani arogocwo he mũndũ ngwenda tucoke thutha hanini ni ũndũ wake mũndũ ũrĩa watwĩra aratũrĩte na mũkawa ũcio wake ũkahana torũgamĩte ka hau mũkawa-inĩ nĩ araruga nĩ arendia no ndarĩ baida arathondeka na harakinya ihinda onake arambĩrĩria ũndũ mwerũ thĩinĩ wa mũkawa ũcio akauga rĩu nĩ ũpikĩte rĩu nĩ anjĩtie kuona umithio noguo nĩguo mũtũrĩre ũhana nĩkĩo tũraria ũhoro wa kwambĩrĩria rĩngĩ ndirariganĩrwo nĩ restart button tondu nĩ kwambĩrĩria rĩngĩ nĩ kwambĩrĩria werũ githĩ na tũtionaga he hĩndĩ kambuni hingaga for stock taking na to stock ikimekaga ndĩrakwĩra andũ magĩcoka makoraga nginya kũhakĩtwo rangi itĩ iria irarĩ nyunĩku ciĩkĩtwo ũngĩaga gwĩka stock taking rĩngĩ mũndũ nĩ akoragwo akĩmark time ta mũndũ ũcio ũratũrĩte na mũkawa na nĩ arokaga rũcinĩ no ndarĩ baida onaga na nĩ ũgwati mũnene mũno nĩ ũndũ ũcio nĩ ũrabatara waikara handũ wone ndũrona umithio obethe ona he rwĩmbo nyinĩte rwĩtagwo kũgĩa kĩo kĩbungo kĩmwe kĩa rwĩmbo kĩu kĩragwo atĩrĩrĩ waruta wĩra wage umithio nĩ kaba ũcenjie ndũgate mahinda tondũ maica ti kũgeria ndũkahenio mwagethie na mũtige itherũ mũkĩruta wĩra yaina kĩo tondũ he mũndũ ũraga Bishop Warũĩ na kaũndũ ka na 300 gũthiĩ thoko-rĩ weka ũguo mwaka mũgima wega nĩ ũmenye hau tio kĩrathimo gĩaku kĩrĩ nĩgetha wanjie ũndũ mwerũ ona mũndũ ta ũcio akĩbatie gũkorwo andĩkĩtwo kũmenya na macio matano o mũthenya macio atarona hau arutaga nĩ no nginya etĩkĩre ti gothe rũmbĩtwo tũya biacara na ti tũthĩo tũrĩa he mwandĩkwo ũngĩndu wega business he mũbiacara ũngĩndu wega employment mũndũ angĩandĩkwo handũ indĩkaga onawe okona kweli akagũra ngari na akanjia gwaka no rĩrĩa ararĩ biacara-inĩ gake hatirokaga ũndũ ũguo nĩ wega tũrĩa tugire mũndũ amenye hinya wake harĩ ũrĩ wa Gideon nĩgetha ahote gũthiĩ na mbere agatu Bishop Warũĩ mũno wa Bishop George nĩ atwarithia wega mũno na toguo wĩiga ũhoro mũndũ ũcio waigĩte hoteli akageria na ndĩratuka nĩ harĩ kĩndũ language ĩragwo atĩrĩrĩ you cannot